Kinara. Mena Kinara. Na First Lady. Niko karabati. Na karabati ndui Raila nĩ marenda mũndũ eke atĩ aingĩre kũrĩa AU. They really want him there. And ndaiguĩte gathoni wa Mũcomba akiuga atĩ nĩ mũkenu mũno nĩgetha Raila athiĩ ndagacoke. Raila yakũria mũthenya ũngĩ nĩ enigma. Atĩ thaa ici rĩ nĩwe me ndege-inĩ ĩmwe nao na president. Na president. The guy is a chess master. Yes, he is. It's no joke. Na wambe ũmenye atĩrĩrĩ gũkirĩte kĩrĩu. Kandu ego nĩ kũhoreru. Nĩ kũhoreru gũtirĩ mĩario mĩingĩ ĩrathiĩ na gũkũ nginya ground gũtirĩ. Nĩ ũramĩgiririe. Nĩ Raila. No ũcio. Bũrũri nĩ mũhoreru. Ũkirĩte ngi. Yes. Tondũ rĩu rĩ rĩrĩa arakĩneanire andũ ake rĩ arĩkia gũkĩneana andũ ake nĩ wakĩmenya andũ arĩa rĩu makĩaragia mũno na ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ ũramenya mwena wanyu wĩkuo rĩu no nginya ũgĩkirakire. Na ithuĩ twendaga ũthayũ tũhote gwĩkũrera ciana. Rĩrĩa gwĩ thayũ nĩ gwĩkoragwo gwĩ kwega. Ũtũhote gwĩka atĩa? Kũrera ciana. Na ndĩraiguĩte makĩnegena na kũu ndikanĩ mũre nĩ gĩcũng'wa ndĩraiguire akiuga andũ a Mount Kenya matirĩ ngatho. Araigire Gĩthumo maraheirwo macieci nĩ maigana nĩ matatũ. Na macoketie ngatho gũcokia ngatho ithuĩ twĩna mũgwanja. Nginya magatwara president na kũu. Athiĩ homecoming yao. Magatwara president na kũu no ithuĩ. They don't know what is our problem is. Yes. Ugakĩũria by the way no one. And there are 7 of them. Yes. Rĩu reka tũkiuge rĩera nĩ rĩega. Especially when it comes to our people tondũ makoragwo me kũndũ kũingĩ mũno. Na no acio maigua me kũrĩa nginya kũndũ gwĩtagwo Mpeketoni. Wathiĩ nginya Turukana no kũmakora na Samburu marĩ ona kũu me kũu guothe na rĩera rĩrĩega ndũĩ namo nĩ tũhotaga gwĩka atĩa nĩ tũhotaga gũkĩethera kanyamũ. Rĩu mũndũ ũrĩa tũtigĩirwo wĩra ũrĩa mũnene wa gwĩtigĩra nĩ tũikara wega rĩu nĩ number 2. Tondũ nĩwe ũkĩrĩ na ũhoro wa kahũa na macani. Wĩna maũndũ macio mothe na nĩ ũkĩona when it comes now to even the Mount Kenya region. Ona hũĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo rĩu nĩ thirathirĩte. Ĩhorerete mũno. Andũ marathiĩ magĩte wa kuga. Rĩu ona siasa rĩmwe ũngĩũkaigua akanĩciagaga cama rĩmwe akathiĩ ikono kwĩna hũno ya gũcokanĩria gũikanĩria mĩario rĩrĩa ndaga kũmenya nũ ugire na nũ warie na ugire atĩa. Rĩu thaa ici andũ nĩ marahota gũikara thĩ andũ makũhota kũruta ona andũ nĩ maragĩa na time nyingĩ ya kũruta wĩra rĩu. No rĩu ũgagĩkorwo gĩkona kũrĩa rũgongo rĩu nokuo gũngĩkorwo kwĩna gathĩna kidogo especially when it comes to our leaders. Tondũ no maikagia tu snippet here and there. No maikagia tu mishare here and there. Hĩndĩ mũndũ atuĩka atĩ nĩ ona kanya. Rĩu ithuĩ tweterere tuone kana wĩra nĩ ũgwĩka atĩa. Nĩ ũkũrutwo. After all whatever the Kenyan people need marabatara tu kĩndũ gĩtagwo an economic solution. Tondũ mathĩna maitũ marĩa maingĩ macio makonainie rĩu na kĩmũhuko. Tutikarĩte wega kĩmũhuko. Na ona ũngĩthiĩ tondũ tarĩu nĩ nyumagaranga ona ũmũthĩ nĩ ngumagarangĩte mũno rĩ no thiĩ ũgakora by the way ũkaiguaga mũndũ akwĩra rĩu ithuĩ tũikarĩte o ũguo twetereire ũrĩa gũgwĩka atĩa gũgũikara na ũkamenya mũndũ ũcio rĩu nĩ mũndũ mũthinĩkanie ndaramenya nĩ nakona nĩ kuuga mũndũ akwĩra rĩu ona ndĩrarigwo ngwĩka atĩa tondũ nyũmba ĩno yakwa ndirĩhĩte mĩeri ĩrĩ akwĩra rĩu ndaramenya ũrĩa egwĩka rĩu koguo reke tuge maũndũ nĩ megũikara wega. Ona kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ ũrore-rĩ mwĩhoko ũcio nĩ ũrabatara ũcio wa atĩ maũndũ megũikara wega tondũ ũngĩthiĩ nginya kũndũ kũingĩ rĩu ũrĩa ũiguaga atĩ nĩ ndĩrethaga nyũmba ya biacara kũndũ kũna ngaga thaa ici kũndũ kũingĩ wathiĩ nginya ona taũni ona gũkũ matũũra-inĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ ũrakora kũndũ kũingĩ kwĩna nyũmba nyingĩ mũno icio rĩngĩ mũndũ ararĩ na kawĩra nĩ arahingire gake ũkaigua mũndũ nĩ arendia kawĩra gake tondũ ũrakwĩra watara magoti marĩa ũrarĩha kana maũndũ marĩa ũreka rĩ nĩ ũkuona hihi rĩngĩ nĩ maraga kũringana kũngĩkũrutwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ tũngĩambia kũgĩa na flow ya mbia rĩ ciambia kũharũrũka rĩ okorwo nĩ kahũa karĩhwo wega macani marĩhwo wega na mũndũ agakĩona kanyamũ gake agĩkĩra mũhuko nĩ gũgũka wega
na tondu kiria ithuĩ twendaga kaingĩ na kaingĩ nĩwamenya nĩ thayũ nĩ environment tu ya kũruta wĩra ya kũruta wĩra mũndũ arute wĩra ahoreire no to okorwo nĩ biacara ũrahũra customer igĩũke tondũ rĩrĩa kwĩna hũĩ rĩ na uncertainty nĩ ngiragia andũ meke atĩ spend mahũthĩre uncertainty ĩgiragia pio na mũndũ ũrarĩ na ũraigĩte nĩ ekũgũra broti akamba gũtigana nayo ũraigĩte nĩ ekũhingũra biacara akamba gũtigana nayo nĩ tondũ wa uncertainty no hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kamu rĩu teo rĩu ĩngĩkorwo ĩkuo rĩ reke tuge nĩ hokaga wegega tondũ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa kũigithia nĩ ũkũhota kũringa biacara yaku gacitoko wetereire ũgakĩmĩringa gacitoko ona no ũkũhota ona gwĩcira ũkoiga ona no ũhingũre nginya handũ hangĩ branch no hĩndĩ ĩrĩa kwĩna uncertainty rĩ ũkiraga ũkiugaga ona ĩrĩa wĩnayo ndũramenya harĩa ndũramenya kũrĩa ĩkumĩrĩra ũguo tũgakiuga ni sawa but we are still waiting nĩ tondũ thirikari ĩno ĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta ĩna wĩra mũingĩ ta rĩu ona gũtuĩka rĩrĩa ĩra-incorporate andũ arĩa maragĩũkire thutha ũyũ rĩ the expectation is very high exactly na twetereire kuona etagwo Badi John twenda kuona magic ĩrĩa nayo araugire na tũmaũndũ we tũrĩa gwĩka na arauga kĩrĩa tũtarenda rĩ kana kĩrĩa andũ matarenda rĩ nĩ kũigua ndingĩ atĩ nĩ araingĩra mĩhuko itũ kũruta kĩndũ kĩngĩ nĩokera magic ciake no ndakahutie mũhuko tondũ atarĩ enja nĩaugaga ena ũndũ oĩ arĩ ũndũ oĩ rĩu na president atĩrĩrĩ atĩ okorwo he gĩtĩ atũrĩte erirĩirie nĩ kĩu okorwo he gĩtĩ atũrĩte erirĩirie nĩ gũkorwo harĩa treasury ekũu rĩu nona rĩu ekuo rĩu resi watching reke tuone rĩu nĩ atĩa gũgũikara na matanya me igũrũ mũno makĩria na maũndũ maya ti hita rĩa mbere atĩ makĩambĩrĩria atĩrĩ okorwo nĩ ta ona Kibaki no ekire o ũguo you incorporate other people and then life moves on let's see and Mount Kenya tu no ndĩracaĩra tutimenyaga na mũici ciĩtagwo cia mbũri Njagatha tũramenya wega tũkatũgana Njagatha Mount Kenya ĩkoragwo ĩ bandi tondũ rĩu no ũigua mokanĩrĩra ndagĩka ĩmwe na nuthu tũramenya wega arĩa tũrũgaime Wakinya